Na thengio mũno makĩria, ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndakĩrora thaa yakwa, ithaa rĩhandĩte oro wega, na twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithaa narĩo rĩarĩkia kwĩhanda. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Susan Kibe. Na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Morani. Tarĩki 12 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka nĩ wa 2019, hamwe na marĩa tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ onjoria thoko-inĩ ya Toi gũkũ mũciĩ wa Nairobi no hathara maratara thutha wa thoko ĩyo kũroka kũhĩa. Makĩria ma andũ 400,000 kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mwena wa Turukana. Na igoti itũgĩru gũkwendekithia Joseph Mutava, ũrĩa warĩ njanji wa igoti inene, akorwo agĩtigithio wĩra kaimana. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maingĩ megiĩ mathako, ũkĩreherwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro megiĩ mathako Ken Maina, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Ririkana, ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721189031. Ng'enda cia kĩrĩu, Facebook nĩ Gĩkũ Television, na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Ũrĩa warĩ njanji wa igoti rĩnene Joseph Mutava ayakorwo nĩ wĩra wake angĩkorwo thirikari nĩ gũtĩa rĩendekithia rĩa igoti rĩtũgĩru rĩa Mutava kweherio kaimana rũhonge-inĩ rwa watho. Ũũ nĩ thutha wa Mutava gũtwara cira igoti-inĩ itũgĩru akĩenda riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ majaji atano ĩgiĩ kweherio gwake wĩra-inĩ ĩkorwo ĩgĩteanĩrio, ũndũ ũrĩa igoti rĩtaneka. Kamau wa Nyagũthiĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Harĩ matua marĩa matonganirio ũmũthĩ nĩ ndundu ya acirithania atano a igoti itũgĩru, igoti rĩrĩ nĩ rĩugire atĩ nĩma mũcirithania Joseph Mutava nĩ akorirwo akĩhũthĩra hinya wake nĩguo kuona atĩ cira wa Goldenberg nĩ wakorirwo ũgĩthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩrĩa we arĩ hĩndĩ ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo, ndundu ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ rungu rwa mũnini wa mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ nĩwe Philomena Mbete Mũiru, nĩ ĩnyitĩrĩire matua ma kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yamũrĩtwo gũthikĩrĩria cira wa mũcirithania ũyũ, na ĩrĩa onayo yendekithĩtie akorwo agĩtigithio wĩra rũhonge-inĩ rwa ũcirithania bũrũri-inĩ. The petition of appeal dated 29 September 2016 is hereby dismissed. B, the tribunal's findings with regard to allegations 1 and 5 are hereby affirmed. Consequently, we hold that the petitioner's conduct amounted to gross misconduct contrary to Article 168(1)(e) of the Constitution. And C, for the avoidance of doubt, the tribunal's recommendation to the President for the petitioner's removal from office under Article 168(7)(b) of the Constitution is also affirmed. We shall make no orders to costs. Kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yarĩ rungu rwa mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ wa ihinda rĩrĩ nĩwe David Kenani Maraga, yendekithĩtie mũcirithania ũyũ akorwo agĩtigithio wĩra wake thutha wa kũmũkuruhania na wamũkĩri wa mahaki cira-inĩ wa ũici wa Goldenberg na ũrĩa wakuruhanagia mwonjoria Kamlesh Pattni, arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria cira ũyũ ũkorwo ũgĩikio nja wona wakinya mbere ya igoti. The tribunal unanimously recommended or has recommended to His Excellency the President that the Honorable Judge be removed from office. Makĩria ma ũguo, harĩ matua mayo, ndundu ĩno nĩ ĩkorirwo ĩgĩteneria maũndũ mangĩ na marĩa mũcirithania ũyũ arakoretwo arũgamĩtie mbere yayo, arĩ nĩ ta wagi wa kũheo kanya kaiganu ga gwĩtetera, o ũndũ ũmwe na ũhoro wa atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yakoragwo ĩgĩthikĩrĩria cira wake nĩ yakorirwo ĩgĩthing'ĩrĩria mũtumia wake, na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kibwezi ya irathĩro nĩwe Jessica Baru, gũkorwo akĩruta ũira mbere yayo. Kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ gũkorwo ĩgĩthuthuria mũcirithania ũyũ yakorirwo ĩkĩendekithia gũtigithio gwake wĩra-inĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũcirithania kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2016, thutha wa gũkorwo ĩkĩmũnyita na mahĩtia maya. Ona ũkĩrĩ oro ũguo, thutha wake gũkorwo akĩaga kũiganĩra na mendekithia ma ndundu ĩno ya acirithania arĩa mamũrĩtwo hĩndĩ ĩyo, arĩ nĩ acirithania atano, mũcirithania ũyũ nĩ akorirwo akĩandĩkithia cira igoti-inĩ itũgĩru bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthikĩrĩrio kuma ihinda-inĩ rĩu. Kumana na matua maya ma mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũcirithania ũyũ, na ũrĩa ũrakoretwo atũnganĩtie wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mbere ya anyitĩkanĩte na mahĩtia maya, Rĩu hatirĩ na njĩra ĩngĩ tiga gũkorwo akĩiyũkia matua maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, kuona hatirĩ handũ hangĩ angĩkorwo akĩandĩkithia cira wake wa kwaga kũiganĩra na mendekithia ma igoti itũgĩru, na rĩrĩa rĩrarĩ rungu rwa acirithania atano na arĩa marathikagĩrĩria cira ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu. Ndundu ĩno ya acirithania ya atano a igoti itũgĩru na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria cira ũyũ wa Joseph Mutava ĩrarĩ rungu rwa mũnini wa mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ nĩwe Philomena Mbete Mũirũ, kũrĩa arateithagĩrĩrio nĩ acirithania angĩ ta Isaac Lenaura, Njoki Ndung'u, Jackton Ojwang o ũndũ ũmwe na Mohamed Ibrahim. And this is a unanimous decision of PM Mwilu, Deputy Chief Justice, MK Ibrahim, Judge of the Court, JB Ojwang, Judge of the Court, Njoki Ndung'u, Judge of the Court, and myself. And I've had the most unfortunate duty of being the one to read such a finding on a colleague. I thank you. Gikuyu TV hwaini, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irokire kũmunda mwaki thoko-inĩ ya Toi Kĩbĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kũrĩa onjoria makoretwo magĩthiĩ hathara nene. Atongoria ngũrani nĩ makorirwo magĩkinyia mwena ũcio wa Toi Market nĩgetha gũkorwo magĩteithĩrĩria mũingĩ wa mwena ũyũ kana onjoria a mwena ũyũ, kũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte mwaki ũyũ waya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ etahĩri mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ makĩria twamũkĩre kuma kũrĩ Wanjirũ wa Ngata. Mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmunda thoko-inĩ ti mĩgeni, kuona nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda karaya, na kũrĩa thoko ya Gĩkomba ĩkoretwo nĩyo thoko ĩrĩa ĩhobanagĩrio makĩria, no rĩu thoko ya Toi mwena wa Kĩbĩra ndĩnatigwo na thutha. Onjoria a thoko ĩno marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa mwaki kũmunda mathaa-inĩ ma thaa 9 cia gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene, na kũrĩa rĩu onjoria aya mararigwo mekwambia kũ kuona haha nĩho marutaga ũboco wao wa o mũthenya. Atongoria matiganĩte nĩmekinyirie thoko-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga, na ũrĩa ũrĩtie gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ateithĩrĩrie onjoria aya gwaka thoko ĩno werũ na atigĩrĩre ũgitĩri nĩ wagacĩra thoko-inĩ ĩno. Mimi nataka kusema hapa, nitamwambia gavana Kijoba, hii soko hiyo chini ya usimamizi ya serikali ya county. Oho Raila nĩokĩrĩire ahami a mĩgũnda gũkũ akiuga nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩaki ĩrĩa ĩhobanagĩria thoko ngũrani, na gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ ekũĩrwo a ungumania wa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ nĩrwo NYS onao nĩmacũngĩrĩirie mĩaki ta ĩno kũhanĩka, kuona korwo kĩgĩna gĩkĩ gĩtiaiyirwo nĩkĩngĩteithĩrĩirie gũkũria gĩcagi gĩkĩ gĩa Kĩbĩra. Izuie wale ambao wanatema mate, wakiona kama kuna kiwanja hapa wanakuja kuchoma na wanaleta hasara kwa watu ambao wako hapa. Ningĩ nĩ ongereire na kuga ũthuthuria wa naihenya nĩ wagĩrĩire kwambĩkwo na arĩa manyitĩte itemi wĩkinaĩ-inĩ ũyũ matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Nataka kuona kama hii mabati imeingia hapa na kazi ya ujenzi imeanza upya. Hii moto imezimwa sasa, maji iletwe ili mieli ambayo imebaki hapa sasa zizimwe, alafu waanze kujenga, na alafu askari wasimame hapa wakilinda wananchi wakijenga, na uchunguzi vile vile ifanyike, ijulikane ni akina nani walifanya hii njama, na washikwe na washtakiwe. Maana yake ikiwa kama wewe uko na dai, kuna mahakama. Nake Sonko nĩanyitĩte mĩario ya Raila mbaru ĩgiĩ ungumania gũcũngĩrĩria mĩaki kuonekana thoko-inĩ, gũkũ akiuga no nginya egũtigĩrĩra thoko ĩno nĩ yakwo werũ. Mimi mwenyewe na timu yangu ya serikali tutarudi hapa leo leo kuanza kujenga hii soko. Hatutaki mchezo na maisha ya wananchi. Watu wengi waliamka saa 10 asubuhi kupigia Sonko wakidhani mabadiliko itakuwa Nairobi. Na mimi naomba, kwanza nasema pole kwa kuchelewa, naomba ningepata baba hapa, kwa sababu hii vita dhidi ya ufisadi, tunataka baba, tunataka Rais Kenyatta, tunataka Deputy President watusaidie Nairobi County. Ona gũkĩrĩ ũguo, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtikũrĩkanĩte. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ Wangata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ augĩte indo cia mũingĩ mũno makĩria mĩgũnda itigũkorwo igĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Gũkĩrĩ ũguo, Sonko nĩ augĩte title deeds iria ciothe ibatiĩ gũkorwo ikĩheanwo no nginyagia ciambe ithuthurio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ gĩkũrĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme kũhĩtũkĩra thirikari. Oho nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri mũnini wake William Ruto ũndũ ũmwe na mũtongoria wa ODM marũmie mbara ya kũrũa na ungumania kũrĩa Sonko arĩtie ũguo thutha wa gũkorwo agĩkinyia kũrĩa egũthiĩte thĩinĩ wa thoko ya Toi kũrĩa egũkoretwo akĩaranĩria na mũingĩ. Na mimi nasema kama governor, naona saa hii wametayarisha ma title deed ati twende tupeane na rais. Sisi hatutapeana title ya uwizi kwa mwizi, hatutafanya hiyo. Tutapeana zile title za sawa. Nimeona wametuwekea title zaidi ya 10,000 zile zilisaidiwa na wale waizi ambao walienda, ati tukuje tupeane. The moment tuna legalize uwizi kwa kupea mwizi title, hiyo itakuwa ndiyo mwisho. Sisi tunataka zile title ndo tumechelewa Nairobi kuzipeana, zifanyiwe reinspection. Tuzifanyie reinspection, tuhakikishe hakuna title ya soko kama hii ya Toi tunaenda kupea mabonyenye ama magraba. Wametumia makatel pale City Hall, wameingisha matitle ndani ya zile title ambazo rais anaenda kupeana. Tumengojea na tutangojea tufanye hiyo process kwa makini, tuhakikishe hatupeani mali ya umma ambayo imeibiwa ikatengenezewa title ikaingizwa ndani, ati Sonko na Raila na baba na deputy president waende wapeane kwa wananchi. Hiyo hatutafanya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa aya gũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũmemba wa kĩama kĩa ODM angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũherera kĩama gĩkĩ. Akĩaria mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ augĩte angĩkorwo Jumwa nĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra makinya ma Suleiman Dori ma gũkorwo agĩcunga mũhera nĩ egũkorwo agĩtĩkĩrwo gũcoka kĩama-inĩ gĩkĩ. Juma aikirio nja wa kĩama gĩkĩ kiumia gĩthiru kũrũmĩrĩra we gũkorwo akĩagarara mawatho ma kĩama. Hii si mara ya kwanza marketi ya Toi kuuguliwa. Hii imeugua lakini imechoma makusudi. Mimi nimekuwa mbunge wa hapa wakati tulianzisha hii soko hapa hapa Toi. Na hii soko imesaidia watu wetu wengi zaidi kufanya biashara. Sasa lakini kuna wale wanyakuzi ambayo wananyakua kana kiwanja mahali wanaingia wananyakua. Na riboti ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Aisha Jumwa na ĩgũtũhe kanya kwamba gũikĩria oro hanini tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Nawe mwĩroreri ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1 thĩinĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria.